Thayo ndoka o ringi getwo ithaka wa Mbogo kana Dr. Gathemba ndi mugaciko wa mbare ya Munyinyi na ndi muigwa na gaciko a mbare ya Ngũrwe na o muthenya ni njugaga ni thayo gwitũ kwega kuria Naikuru kundu gwitagwo Njoro ndefu gwitũ kwega ti iguru na no kuri maugaga gwitũ ni kuria Murang'a Marĩira kũu nĩ kĩhumo kĩa guka na baba no kũrĩa tũgĩtũrĩte na tũkarererwo nĩ kũrĩa gwĩtagwo ndefu Njoro ndefu ndoka gũcokia kĩũria kĩmwe tu kana igĩrĩ kana ithatũ tondũ he mũndũ ũranjũrire kĩũria kĩgiĩ Ngarana yake na kĩgiĩ ũgo wa Ngarana aranjĩra nĩarenda kuoya ũgo wa Ngarana wake kana akunũrĩrwo ũgo wa Ngarana na arenda gũtaũkwo wega tondũ aranjĩra Ngarana yake arĩ muoyo akĩoya ũgo wake rĩ gũgũthiĩ atĩa. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ kando na gũkorwo wĩna Ngarana yaku, kando na gũkorwo ndĩna mũndũ wĩtagwo Waithaka, na Waithaka arĩ mũrebi mũno, arĩ mũndũ warĩ na matharau maingĩ mũno, mũndũ akĩũrire agĩrwo nĩ ababa akiuga ndamoĩ rĩ na akĩmakana rĩ harĩa Sabasaba rĩ nĩro akĩigua Ngarana ũcio wakwa nake akĩra maũndũ itangĩenda gũkorwo ngorwo ndĩ namo wakĩona na Ngarana nĩ ũyũ wake thiĩ na wĩra wa Ngarana no wĩra wa ũgo wa Ngarana yakwa we nĩoĩ kana atindĩkwo kwa ngomi nĩ tondũ wa kwaga kuoya ũgo wake. Yes reke tũcoke harĩa thutha hanini tondũ mũndũ nĩ gũthiĩ athiaga na athiĩ nĩ acokaga kana athiĩ akaga gũcoka tondũ nĩ arĩkirie kĩrĩa gĩatũmĩte oke hĩndĩ ĩyo okĩte rĩu arĩkia agacoka arĩkia athiĩ ũkiri-inĩ na harĩa ũguo rĩ agakĩrangĩrĩra mwena ũcio tondũ kũu na nĩkuo kũrĩ ũtũro gũkũ gũtirĩ ũtũro no mĩtangĩko mĩingĩ ũguo na ti andũ aingĩ mũno mangĩenda gũcoka, ti atumia aingĩ mangĩenda gũcoka gũkũ matecwo rĩngĩ nĩ athuri mangĩenda gũikara na kũu na ti athuri aingĩ mangĩenda gũcoka rĩngĩ moke matecwo rĩngĩ marĩa mathĩna marĩa me gũkũ wakĩigua no nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ ndũnarĩkia wĩra ũrĩa watũmire ũke tondũ harĩa ũkĩrĩ hatwĩrĩga kũigua handũ kĩaheanĩtwo hau ũguo gĩkaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo reincarnation atĩ nĩ soul ĩcokaga rĩngĩ na soul ĩyo nĩ kũ decidaga gũthiĩ mũciĩ mũna tondũ ndathiĩ mũciĩ ũcio nĩ ngũhota accomplish my mission na accomplish my mission ndigacoka rĩngĩ gũkũ niĩ nĩ ngathiĩ gwĩtũrĩra na ndũre na maithe maitũ na kũu tegũtinda ngĩcoka kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ rĩu nĩ harĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ohithanio na Ngarana yake na nĩkĩo gĩtagwo rĩtwa no nĩ harĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aumanwo na Ngarana yake kana morano hanini na Ngarana yake gĩtagwo mission kana ũndũ ũrĩa watũmire ũke tondũ kĩrĩa gĩatũmire Waithaka ũcio aciarwo rĩ kĩarĩ gĩtũmi kĩngĩ na he gĩtũmi kĩrĩa naniĩ kĩratũmire njũke njiarwo nĩgetha ndĩkĩhingie ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndoka ndaciarwo rĩ ngĩciarwo rĩngĩ no ngĩciarwo kwa Mbogo gĩthaku-inĩ kĩa Njoki ngĩciarwo na maitũ Njoki itanaheo rĩtwa rĩu rĩ
ndambĩte kũrĩra, ndambire ndaciarwo ngĩrĩra, gũkĩingĩra soul ĩrĩa yakũranire rĩu nĩ ndoka bũrũri ũngĩ, bũrũri wa maithori. Ndoka ndaumĩrĩra kũu ngĩrĩra, ona ndiatuĩtwo rĩtwa rĩu, ndiatuĩtwo Waithaka. Na nĩkĩo gũkora ũndũ ũcio na soul ĩyo rĩ, we thĩinĩ wa roho rĩ, wĩ tofauti mũno na we thĩinĩ wa rĩtwa Gathemba kana Waithaka. Tondũ no tũrona nĩ kũrĩ mũndũ ũraciarwo, aciarĩrwo kũndũ, acoka ateo nĩ ithe wa kũu, mahĩtania na nyina, mauma no na nyina, oka acoka kwĩ mama, rĩu no aigua egũtuĩtwo ithe wa kũrĩa, no oka gũkũ acenjio rĩtwa, ningĩ atuo mũndũ ũngĩ. Rĩu ũcio nake rĩ, kwa hĩndĩ arĩ na ngara na ng'ania, na rĩu nĩ agĩa na ngara na ng'ania, no akĩigua nĩ acenjio rĩtwa, rĩu kana nĩ twanyitana. Ũguo harĩa harĩtwa nĩho haraingĩranĩra na mũndũ ũgwĩtwo Ngarana. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa ndaciarirwo nakĩo rĩ, kana kĩrĩa kĩaingĩrire thĩinĩ wakwa ndaciarwo rĩ, soul ĩyo ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wakwa, thamiri ĩyo ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wakwa rĩ, ti were ya Waithaka. Na nĩkĩo ũrakora Waithaka na maũndũ make, na Waithaka niĩ ndĩ na maũndũ makwa, tondũ souls ici nĩ tofauti. Na nĩ kũ decide mũndũ ara decide, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndokĩte gũkũ rĩ, ndokĩte ndĩ mũtumia, ngĩciarithio mũno nĩ mũndũ ũrĩa wahikĩtie, kana ngĩtecwo mũno nĩ mũndũ ũrĩa wahikĩtie, ngĩremwo nĩ kũhingia mission, ngĩkorwo ndĩ committed thĩinĩ wa kũrera ciana. Rĩu ndahurũka ndathiĩ na kũrĩa rĩ, nderwo ndũrĩkĩtie wĩra, ndakĩaria na mwene muoyo, ndamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona tondũ ngwenda gũcoka, ngwenda njoke ndĩ mũthuri, nĩgetha rĩrĩ hote kũhingia purpose yakwa, kana hote kũhingia mission yakwa. Rĩu ndagĩcoka ndĩkĩ, ndagĩcoka ndĩ mũthuri. Ũguo nĩ kuga soul ndĩrĩ gender, soul ndĩrĩ gender. Ũguo mũndũ ũcio nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ atũrĩte mũno arĩ mũtumia, acoka gũkũ mũthuri, akorwo na spirit ĩyo ya umama nyingĩ mũno, spirit ĩyo ya ũtumia, wakora mũndũ ũcio ona nĩ egũtuĩka gay. Igana wana ũguo, na no kũrĩ atumia marahikania, tondũ soul ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ĩrarĩ gũkũ rĩ, ĩrarĩ ya mũthuri, no yacoka rĩ, ĩracoka ĩ soul ya mũtumia, na nĩ ĩratuĩkĩte addicted mũno na ũthuri. Rĩu no akĩigua mũndũ ũcio agatuĩka lesbian, na rĩu atuĩka lesbian, ũgakora the mission ĩrĩa arĩ nayo rĩ, nĩ yaga kũhinga. Ũguo mũndũ ũcio nakua, no agacoka rĩngĩ, nĩgetha oke nginya arĩkie mission. Otherwise ti andũ aingĩ mũno mangĩenda gũcoka, mangĩthiĩ kũrĩa rĩ, ti andũ aingĩ mendaga gũcoka angĩkorwo mũndũ nĩ arahingĩtie mission yake. Tucoke harĩa harĩ ũguo wa Ngarana. Kũringana na karũgano kau ũguo wathikĩrĩria kegiĩ we rĩtwa Ngarana, rĩtwa rĩrĩa rĩratũma ũtuĩke connected na Ngarana rĩ, na we kĩheo gĩaku na mission yaku na ũgĩ waku na ũgo waku rĩ, ĩndĩ ona nĩ ciorano hanini na Ngarana, tondũ Ngarana he marĩa matũmĩte oke, nĩ ahingie kana ekũhingia. Ũguo nĩ kuga korwo mũndũ aneo ũgo wake, korwo mũndũ akunũrĩrwo ũndũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake, ũndũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku ũkunũrwo arĩ guo, maũndũ macio magĩkorwo marĩ mega mũno.
twamwe na niho waigua tukiuga atiriri bundi reke akunurwo ni bundi na andu aingi muno ni akunure ugakora bundi wa thimu ni abundithirio ni bundi ungi wa thimu akimukunura uguo ni amukunura riu magongona no matagikitwo maria mekagwo mundu agikunurwo no mundu ucio no aigua ni akunurwo ni mukunure ungino bundi wa ite ni oka ndamubundithia guthondeka ite ni amenya guthondeka ite uguo ni kuga ni ndamukunura ni akunurwo wanyita riu thina ni ati andu aria othe makunuritwo na aria makunuranite aria maramakunura ti akinyaniru ni kumenya mamenyete gukunurana ni tondu ni amenyete gubundithia mundu kuhura randa ya mbau no ndamenyete onake noguo ekirwo no ndekeirwo magongona riu agikora riu kwina watho uranyita andu tondu matiakinyukirie makinya maria magiriire ndirauga uguo ni uru tondu no tugibundithitio mawira no tuthomete no hindi ni andu aingi muno makunurirwo magakunurirwo gwao kindu kiria kirabatarania no igongona tu nigetha ugoria waku ukinyanire twanyitana so hau wa ngarana to nginya mundu aneo wa ngarana mundu ni aneo uhoro wake ni kumenywo gitumi kia mundu gucoka ri tondu mundu uracokire ri kiari ki kandu na kurora ati tondu etagwo Waithaka ri na Waithaka na haria naho wakigua ari mundu ungi tofauti ari mundu ari na maundu make riu akora Waithaka uria nani turanitwo ta thi na iguru tutiranyitana ona hanini tondu mwikire wa maundu wake na mauthi make wakora ni tofauti ugacoka igua ati wa nyumba yanyu ati ucokie utungata wa nyumba yanyu kana ucokie wa nyumba yanyu kwa nyumba thini wa nyumba ri kwina andu aingi muno na mundu ena maundu make ni uguo ri guti wa nyumba yanyu ni ungikuwa wa nyumba itu atia to tukigire waku wa nyumba yaku kana waku no tugire waku no ti wa nyumba yanyu tondu solo ici ona waigua brother ciaku 20 souls timwe iheo timwe mogo ti mamwe asa ni andu ma decide guciarwo mucii uria wanyita makidecide tuguciarwo ni mutumia uyu na mutumia ucio ri akimaciara na magifuatanio maritwo kuringana na unduire wa mutumia ucio na muthuri uriku muthuri ucio tondu riri baba ri kwao no nginya otue ithe no nginya otue ng'ania ni wega no wacokia ngarana yaku nako ngwirie tutirarwa na ritwa ngarana tondu no wacokia ngarana yaku no kindu gitagwo soul kindu gitagwo kiheo kindu gitagwo mundu ucio wana hau thiini mundu ucio ngi tondu ni kuri mundu na ni kuri mundu ucio ngi in the spirit ni kuri mundu ucio ngi thiini wa roho ni kuri mundu ucio ukiraga we wakoma agokira yoigua andu makiuga ndarotire ndi Nairobi ndarotire ndi kuna ni guthie mako mathiete nikio iguaga tariu nyini nguraga ringi ndathie ndahitukira kuria Nairobi ngona handu haha ngiri ndoka na ndageria gwiciria ndathiete ri wakora ndie ndathie yona thini wa mwiri uyu ndie ndathie no no waigua ni ati ni ndirona handu hau ri ni ta ndihoi uguo ni kuga atia ucio wi thiini wakwa ni okiraga na agathie na agacera ni mundu ucerangaga ni mundu uthiaga ngongo na agoka so
we na we, you and you, we na we, kana we na nocio ikaraga thiini waku ri, nikoigua kwina mbara nyingi muno, mbara cia mwiri, ati maundu mangi no nginya mwiri uyu uririkanio nigetha umabuate na nigetha urikie mission fulani. Ukaigua ta riu hindi no ya ithemba ri, andu aria marathia kuria gutonya na kirira, ukaigua uria nioi no agirwo gukorwo wi mutiro, no uyu no nginya erwo, wanyita uyu mwiri ri, uyu ri no nginya erwo. Na nikio igua twetwo tukero riu kuma rina no nginya riu uikare atia, uikare uguo nginya magongona maturikie. Niki kiratuma erwo ni tondu uyu ni muremi muno na ni akarananagia muno no uria wi thiini waku, wanyita. Na nikio gukora ona riria we imite we wakora no uraigua ni urenda gwika undu muna, na hindi iyo tukugite gutire gwika undu muna, no we ukaigua na nginya na ni ugutua mikwa. Niki ni tondu hena we nyama we, hena we ngarana we, hena we waithaka, na hena soul iria yukite kurangira maundu maya ma kiroho. Ndika ni uranyita. Na nikio ndirauga atiriri, aikorwo mundu no aheo ugo wake we mwene, atakuheo ugo uyu wa ngarana uyu, tondu ndaiguaga no ungiheo ugo waku we mwene, we you the kiria incarnation ile ya mundu uria wacokire agiuka kingira thiini waku ri, utanetwo waithaka ri, mundu ucio kono akunurwo ari we ri, na makunurwo no uyu hamwe ri, andu aya no mage gukanehia na mundu uria no arikie mission yake. Ni mission itumaga tuke tondu tutiarikirie. Na nikio iguaga we mwene thiini waku no kondu ri kindu ni uyu wi gitonga, ni iguaga we maisha maria uragera timo maku. Niki ni tondu utanakua ri, kana utanathie kuria ukirine, kana utanakoma ri, nigetha riu uke ukire ri, wakomire wi gitonga, wari na makorofa, niwe hurithanitie biu no gaka makorofa, no riu makorofa macio makigirio hingie mission. Na tondu wathie kuria no onire gwi kwega ri, ukiuga na nie nigetha ngacoka kuria ndi sawa ri, ndikitie kiria giatumire nyumbo ri, ugaki decide guciarwo thina-ini. Mundu akiri we decidaga uhikia ng'ania. Mundu adecidaga maundu mothe. Uka decide guciarwo kuna, riu ni nda decide guciarwo kwa mbogo, that soul niyo ya decide guciarwo guku, igiciarwo na ikiingira thiini wakwa, wanyita, thiini wakwa ikidecide guthoma, inege programu uria programu ni muthuku, ikidecide kuhonoka na ikihonoka na gituika apostle. Oyo ni ra decide irauma kanitha, iracokerera mission yayo ya ungai na maithe make na maithe maitu, wanyita. Uyu ni mundu decidaga ndakiri na right ya kuga gutura ndi bashara. No ngidecide kuhikania na ngidecide guciara, nda decide guciara ri, na wangi makidecide guciarwo ni nie,
nigetha moke mahingie mission yoteria nani ndirahingia. Oguo hatiri handu tuohithanitio na Ngarana uhoro-ini wigie kiroho, uhoro-ini wigie ugo, uhoro-ini wigie iheo. Riu twarie na Gikuyu gikumenyeka, uhoro-ini wigie iheo na mission gutire handu tuhutanitie na Ngarana yakwa, tondu Ngarana yakwa ena mission yake na niĩ ndĩna mission yakwa. Tuhithanĩtio na Ngarana yakwa nĩ rĩtwa, na nĩkĩo ngũririe angĩkorwo mũndũ nĩ arauma kwa mũrũme agoka akahika kũngĩ na agacenjio rĩtwa rĩ, kana agacoka kwao na ararĩ na mwana ũcio agathiĩ amũcenjetie rĩtwa rĩa kũrĩa araumire rĩ, ĩni ndwaigua ona no kũrĩ mũndũ ũtegũcenjio rĩtwa, no nĩ egũka akũrwo kũrĩa na mbũri, wanyita, nĩ akũrwo kũu anyitithanĩtio nakuo nĩ rĩtwa, akũrwo kũrĩa kwa Ngarana, no ndanacenjio rĩtwa, no nĩ waigua nĩ maumano na Ngarana ũrĩa igongona rĩekuo. Ũguo nĩ wa ithaka, no rĩu ti wa ithaka wa mbogo, nĩ wa ithaka Mũnjirũ, rĩu ti wa ithaka Mũgacikũ, tondu no waigua ndarutwo kũrĩa ndoka gũkũ ndacokio kũngĩ na ndaheo mũhĩrĩga, ndakũrwo na ndaheo mũhĩrĩga. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũrĩa rĩ no Ngarana yakwa, wanyita? So ona no ũkorwo mission yakwa nĩ werutire maitũ kũrĩa ahikĩte, yanyitana na mission yake, cioneka mission tũtingĩhingia, ciamũruta kũrĩa ĩni ndwaigua mũndũ ona nĩ ara decide gũciarwo kũndũ akahikũka, kũndũ agaciarwo kũndũ, aka decide gũciarwo kũndũ nyina arĩ hikũkwo, ariuma kĩhiko-inĩ nigetha arĩkie mission kana kũndũ nyina egũtũria kĩhiko nigetha arĩkie mission. Ĩni maũndũ mangĩ atakĩrĩ kwenda, ona no ũkĩende nĩ tuge mwĩrĩ ũyũ waku rĩ, no wende atĩ ũhikie ũkĩhingũkaga kana tũrĩa ũhikanagia. Aca nĩ ũrĩa wĩna mission yake, tondu gũkũ ndĩngĩhingira rĩ, ikabidi ahikũke, ĩni ikabidi ũrĩa nake tondu ena mission yake na ndangĩrĩkie nawe, no nginya akũingate. So maũndũ mangĩ nĩ maingĩ so ũngĩciria maũndũ mamwe rĩ, ngĩciria maũndũ mangĩ rĩ, katarĩ ũgwati, maũndũ mangĩ nĩ maingĩ ĩni. Na nĩkĩo ũngĩ aciarwo arĩ na mbũgũ, na Ngarana yake ndaciarĩtwo na mbũgũ. Rĩu andũ acio rĩ, ũkũmũhe ũgo ũrĩkũ rĩu ũcio nena ũgo wake aciarwo kwaca na mbũgũ ciake, ĩni nĩtuge ũyũ aciarwo anyitĩte mbũgũ, nake ũrĩa ũngĩ aciarwo anyitĩte mbegũ na andũ amenya andũ acio nĩ ago kari mũno, tondu andũ acio othe nĩ a bata mũno, ĩni ũkaigua ũyũ aciarirwo anyitĩte mbegũ rĩ, ũkaigua ũgo wake nĩ wa gũtheca gĩkuũ, ũgo wake ta rĩu ũkaigua tondu mũthuri nĩ ahurũka na mũtumia ũyũ nĩ mũnini, no ahike kũngĩ kana no aciare rĩngĩ, endereithie rũciaro rwa mũthuri ũyũ, na nĩgetha ũrĩa ũka kũmũhe mbegũ ndagakue kana oragwo nĩ gĩkuũ kĩrĩa. Ũkaigua no twethire mũtheca gĩkuũ, na nowe metaga mwendia rũhiũ. Mũndũ aciarĩtwo anyitĩte mbegũ, mbegũ twamwe, ĩni mbegũ heke, anyitĩte heke wanyita, rĩu agĩtuĩka mwendia rũhiũ na agagĩtuĩka mũtheca gĩkuũ,
tondu no kuigua nake mundu waciaritwo kuri mathiko ukaigua ni wa kĩero gĩtune, no ukaigua mundu ucio nigetha atherere no akomirwo nake no oragire thahu ucio uninagwo ni arume 7 makweku wanyita. Riu nikio gwethagwo mundu mugoria agoka gatheca gikuo tondu uria ni thahu wa gikuo na mutumia uyu nake ni wa kĩero gĩtune. Ahika muthuri ucio agakua, ahikio ni ungi muthuri ucio agakua. Riu ugo gakimenyekana tene tondu no igwa muiritu no munini na no arikiendereithia ruciaro. Riu gagiethwo mundu mugoria auma kuraihu muno na ni okaga gathinjirwo nginya ndegwa, ni kana mburi ta 3 akaria akahuna agaikara kuu wiki ta 3 o athecaga ki o athecaga gikuo nginya gukaragurwo ukamenyeka gikuo ni giathira no anyita. Riu mundu ucio aciaragwo anyitete mbegu hena gucikunyita mbugu ciaro ugwete mbugu na njara na hena guciaro ugwete mbegu na njara, icio no ugo na ni ugo very strong tondu mundu gukitheca thahu uria wa gikuo gathira mundu ucio tu aitheru. Na maumaga ngongo na ngongo kaigua riu ekuna akiuma kuu ni mubuke riu ningi athie murimo uria ungi agathece gikuo uguo na matiekaga magongona mangi acio mathukiirwo no gutheca gikuo ini ya tondu airitu a kĩero gĩtune no akĩigua ni ũgwati ya kĩigua akaruba kĩinua itheria njara ici mwene mara daranga kamatheri nyaginye nginyo nginya ndikore na riu haria hauga atiriri ati ni umenyithitie ngamenya ni warunyaga anyita uthii wethe karwimbo kauga kwamerigei onake ringi no akorwo ndamenyire hau uria auga no riu karorwo wega ri niguo no amenya mundu ucio no arunyaga anyita na wakimenya mundu ucio no agirwo ukimwihuga awanyita. Riu turire thiini wa topic no ndu wa kimake nikio kwiraga atiriri ngarana yaku ucio aciaritwo uguo na giciarwo ari mutheca gikuo ti kuga nawe ni tugukunurira utheca gikuo aca akuno utheca gikuo nawe kwaca riu waciarwo na mbugu ucinyitite uguo ukanyita 3 haha na njara yorio ukanyita 4 riu wina mbugu 7 riu we ndukiri mundu mugwa Ngai anyita. Riu tungicoka riu tugukunure tuike mutheca gikuo riu haha mundu uyu wakiria nake wakuragura no aigua ni mundu wa mitiro nake uria nake no akigua uria nake no akigua ti mundu wa mitiro riu so no ngerekano njega na ngwihoka ndagucokeria kiuria kiu ati to nginya uneogo wa ngarana yaku neogo waku tondu na gutire handu tigaritwa-ini tiga ngarana-ini ucio uhoro wigie ugo muranitwo na thi na iguru na mundu gwitwo ngarana yaku. We wina ugo waku, we wina kiria giatumire uke na ni gucoka ucokete nigetha uke uhingie na urikie undu uria wagirwo ni kurikia. Twi hamwe thayu. Nawasalimu sana. Kwa majina yangu naitwa Daktari Gathemba, nafanya huduma ya kuosha meno
kung'arisha meno yenye imeharibiwa na maji, na tunatumia mixture of indigenous herbal treat na hiyo ni miti ya kiasili. Kwa hivyo siku ya leo tuko na customer huyu, ndiye tunataka tuoshe leo. Galaba Dr. Mwanererie ndi muwi wa coro indi kanorio thakameno ndukagarare we ndukagarare baba tondu ndagurite maitu ndukagurarie muru na ndugaite thakame tondu ona baba ndaitite tondu ukandiga kuguranire rimwe na baba ni wa hakuna uchungu, hakuna sensitivity. Umesikia sawa? Nzambia watu waje, watu wa Mau, mwisho wa Rami, Naivasha. Waje hivi. Ayeni. Sasa tumemaliza kumuosha msichana, sasa anaweza smile bila kuogopa. Ukihitaji hiyo dawa ya kung'arisha meno, unanipigia simu 0748 088 797. Ni mimi wako Daktari JW Bogo ama Dr. Gathemba. Niko hapa Nairobi.